nyingine nigetha tukorwo tugikiaraniria na gwiraga kwaraniria ni kwendana no ti gugitua cira ni hwaini wa tariki 10 tariki ni 16 na ni muthenya wa Jumatatu na igoko gwiraga ni kwa muthegi wa ruriri kuria tukorwo tugitirithania tukaria maundu ta uria magitarie cararuko na nigetha tugakorwo tukionganirira meciria haria tutoi tugakimenya tukohigania niamu gutire gitaturagia kiria kingi gitago maina kiuma mucera wa mbare ya Mutahi mere maathani ndo mwangina ke maina ni awa kumoro kuria kaunti ya Itanga kuria kaunti ya Murang'a waini wa umuthi tukorwo tugitereta Ngabana wa kuria Rware kuria thiini wa kaunti ya Nyeri Governor His Excellency Mutahi Kahiga tukimrika maundu matiganite ma uria kuretwo agitwarithia na mbere kaunti ya Nyeri na gukorwo tugikimrika nginya uteti wa bururi na tukimenyekana hihi moritu maria turaigwa mena andu miene ngiri ona guku Nairobi hihi kuria Rware maundu maikarite atia ni tuko tugikiaria itemi riria kuretwo agigitema gutigirira ati aikari a Nyeri ni makorwo magiteithika na to Nyeri tu ni tukwaria cia miario ya thayo ni tukwaria cia kingpin iria kuretwo gikirehete wari mwari na gukoneka taku tandeto igugikira no governor ni mware makoretwo muno makiria makioneka kurugama na deputy president icio ni imwe cia iria tukorwo tugikihutia oguko muthegi wa ruriri njariria kwitukira Facebook Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook yakwa maina kihumo ni tondu kiri ngoro igitire kiahotana na murumo ucio ngorwo ngirehe governor na nigetha tukorwo tugikiaraniria nake ni nde guku Nairobi nake imwe kwa imwe kuma kuria mwena wa Nyeri governor hwaine wa umuthi nyambe ngugeithie na gitio na ngonyita ugeni na nigetha ukorwo kiaraniria na mwiroreri wa Kameme TV. Thegio muno maina wa kihumo ni ndakena muno ni ndu wa kunyita ugeni thiini wa tabarire no ya hwaine makiria ni ngwenda kugeithia mwiroreri wa Kameme FM Kameme TV na ndikimwire kiroro manyambo turiaga guku Rware turi gatagati ka kirinyaga na irima cia Nyandarua ururi uria twaheirwo ni Ngai witu thegio muno muno makiria governor Nyeri kura gutwarithia atia ukoretwo wi utongoria wa Nyeri ni itena ria keri ni kuinikirira urainikiriria ungiuga maundu maikarite atia mwena wa Nyeri thegio muno no njugire ni ngwamba gucokeria Ngai ngatho na andu a Nyeri ni undu wa kuhe ikereka ria keri ngoro ngimatwarithia nginyagia kahinda ka miaka ingi 5 ngiuga miaka 5 irathire irari ya kwarahura Nyeri ni tondu twahanaga ta twaikitio marima maundu maingi magakwama barabara ikaga riu maundu maingi magakihitana no tungikia ritho riu ni turakiona ati wira wa miaka 5 ona andu a Nyeri ni mararorire na marona ni kuri wira turarutite na nikio maretekeria gutuhe ikereka ria keri tutindike na rio ikereka ria keri na rio no tubangite tugerie tutikanatige kaunti itu iri njuru kuri wira twamikorire kuri maundu maingi mari mbere itu twirigite kuruguria mubango wa county integrated development plan na mubango cio wena matanya ma indo cia billion 171 iria Ngai angituhotithia ntugukorwo twikite mbere ya miaka 5 mithiru koguo ndinginegena no njuge ni ndiracokeria muingi wa Nyeri ngatho othe ni undu wa ukorwo makihe kura na uingi uguo na muno nginya ngagicokeria ngatho aria twatindikanaga nao tondu nao ni metikiririe turute wira tuthiite na mbere na ngimere tuthie na mbere Nyeri itu ithereme thegio muno makiria guku governor andu marateta ni cia maguta nicio cia iguru guku Nairobi na aria njaritie nao na makoiga maundu ti mega ku hihi no ta guku kana kuri no tiganu na ugira aikari a Nyeri na bururi wothe atia maina ne njuyo na ne oya ati thiini wa kaunti ya Nyeri tutire ngumo ya ukoro na maguta turi ngumo ya ukoro na kahua na machani tugakorwo na indo na irio twambe tuge migunda riu ti miuru muno Ngai ni atuteithitie especially Nyeri ya kianda tukiuga Nyeri ya kianda ni kuga mathira atetu uthaya na mukurwa-ini ona gitaro gya gatagati gya Nyeri Central no mwena wegie kieni ni tuhatiririkite ni riua
oguo tuge no kuri na makaya mairio na ubatarani wa uteithio no uhoro wa maguta uhinyiriirie mundu wothe ni turonire ati anganya muthenya wa ira kana wa iyo nirio maguta ningio marakinyire ciringi 217 na murigo ucio ni munene muno ona ithue turi ikari a Nyeri ni turituheirwo niguo no uria uri wa mane ati na ithue tuturaga othe no ni turamenya maundu maria marathie na mbere ona korwo no twende kuga uhoro wa bara iria ire kuria Gaza no iraki affect uhoro wa maguta bara iria ingire na kuria Ukraine na ku Arabu nio mena maguta tukauga ona tukuri na hinya uguo niturageria bio kwehatireria no ti kwega na kiria ingenda kwira muikari wothe wa Nyeri ni kuga nyambe ndute thinjo ni undu wa hau maundu matukinyetie twiyumiririe gutire yuraga na ndikie Ndege muno makiria governor tukimo thini wa detoyo rege andu ni marura ta thirikari iri ya mathurire tara mathikiriria muno makiria guoka ni kuoneka ta mataraiga mitaratara mikiraniru ya gukurukiria guthaitira wajiko kumana na uhoro wigie garama ya muturire muno makiria tukimire ko uhoro wigie maguta ono koro rege kwina maundu maratuhutia na nja wa bururi thirikari ndironeka tera thikiriria na egusisho ni guthina uria munene twinaguo Wishiria ni wega tuge ati gikiro kiria president witu manyitete mena mundu gwetwo deputy wake na cabinet na thirikari nene muno ni kwamba kwarahura uchumi witu tondu wakire marima muno na nikyo gukoretwo gukigerio na njira ciothe uria tungihota kuriukia na kwarahura uchumi witu tugakihutio magoti-ine tugahutio maundu-ine maingi na riu turia tukiri gatagati tugagikorererwo ni maundu maya namo ma maguta ngiuge thirikari ndiratuika ya kwa guthikiriria na ni wega kuga ati thirikari president William Ruto ni aragia na mishamanio meige gwiciria ni mwiroreire na mukona hakuhi okiumia ni turagia na mishamanio nigetha gukagia na kwaranirio ni akoretwo akiaraniria nginya na magavana nigetha tukorwo tugicokaniria tondu murigo ni witu ithuothe na makiria no nyende kwira muthikiriria ati ni turamathikiriria ni kuririkana nginya muthenya wa ira deputy president ni araheanire mukana iguru ria guthario kwa manyumba maria marekirwo ringi thirikari itakumenya kana maundu mau magithiite uguo na mbere tukiuga kwina maundu maingi muno matakoretwo magithie na mbere wega mbere yo na ni kuragerio biyo gugithondekwo na muno na maundu makirituhaga no wega tugakirora na maria mega marekwo ni thirikari tondu tugaga wa mwega ucirwo ta wa muru ni wega mundu wothe aririkane ati thirikari ino ikoretwo kigiginyana na kurehe githomo kieru gitagwo CBC na thirikari ino ni yandikite arutani 56 undu utare woneka bururi uyu arutani acio mari mathukuru magithomithia ciana citu CBC rai na mathina nigeretie guthondekwo fertilizer iri ario tutumagira nigetha iri tuhote gukuria irio nayo ni ikioywo ni murakiririkana haria yari na riu thirikari ni hotete kumirehe ne kamikuhiriria wananchi na ciringi 2,500 uguo na njira nguhe ni kuga no irageria maundu ni maritu hasala fund iri moko-ini maitu no iratindikanwo nayo housing project nacio no iragethie na mbere iria nacio turi na mwihoko ati ni ikugarurira miturire ya andu aingi uria maraikara koguo tukiuge atiriri ona tukiroraga mwena uyu tukakio ona ithu tukiroraga na haha tukarora balancing ya maundu uria marathie thank you muno no wega muno makiria governor tuke thini wa maundu oiga maria mukoretwo mugika na undu wa mbere no wakorwo kihutia horo wigie urimi wa kahua na gweraga tuigirire hau governor ni tondu ndiamenyo ria Nyeri kuhana no arimi ingia kahua ni kurira mararira tha ici ni tondu wa kahua kao twaigwa gatire na thoko na karia kona thoko karari hota ruhio rutueku maundu maikarite ati maundu ni mega kuga ati wa mbere ngari ya kahua nengeretwo ndereba wagireire ndereba gwetwo mugathe Rigathi wa Gachagua mwana wa Nyeri no mundu thomithitio ni kahua na koguo aria othe mararumira ni maramenya ati kiumia kirahetukire cabinet ni rahitukirie ciringi bilioni 4 iria ikuongererwo hari bilioni iria 3 cietagwo cherry fund
nigetha kahua karia kare na arimi kagurwo ni thirikari na gakugurirwo na kwanyiha muno ciringi 80 kilo nigetha thirikari nayo ing'ang'ane yendie kahua icokie mbeca iria tukiuge ni tumenyete thabari iria mugathe Rigathi wa Gachagua thiete kwambiriria conference yari kuria Meru ni agiginyanite muno na artificial shortage icio irerwo cia thoko kana wagi wa thoko ni undu urekirwo ni andu aria metagwo tukaria nime aria marenda kuhenia murimi ati kahua gatiragurwo nigetha endie ta ruhiu rutweku tuge uhoro wa kahua utire mundu tamenyete ati muheshimiwa Rigathi wa Gachagua ni anyitireire undu ucio na hinya muno na nginya mawatho magacenjio bunge kuma mawatho maria mari makuhinyiriria murimi ati riu murimi ni arimenyaga kahua gake karenderio na nurakendia ti uria kuratuire ati we urime kahua uneane kahua we ugeterera mbeca uriria ugoka kwirwo na gutire mumera ungi wikagwo guo iria mundu agura kamaga na akauga ndirariendia kena majani mundu mirenge yaku kana waru ciaku uthiaga ukarima no koiga ndirendia mbeca ciganona riu kahua ri no ko gaitu gagiturite kahinyiriirio na tugaga mbere gugithie gukianduma nirio ihanaga te kuingiha turirikane ati bare ria iri iguru na ndakatwaria mundu gwitwo Maina gutire gindu kiritu ta gutunya ngui nyamere kanua kabo metunyeta riraruma no iri kuruma umenye no ethie nawe riu kene turamenya atiriri mweshimwa Rigathi wa Gachagua nikiorona nginya magatheti ni nginya ku bara ciake cingihagio ni andu acio marugagira wira aria turamenya nio mangienda muthini murimi wa bururi uyu wa kahua ature ari muthini na ari muhoi koguo njire arimi akahua tafadhalini wiyumiririe kiria riu turenda gwika ni tuwe currently kwina shortage ya fertilizer ya kahua tondu ndirira kinya thiini wa bururi kahua fertilizer ya nyoneku neno enge ya kuhanda mimera eno no ya kahua tinginyu no to ria twa mu promise ya kahua egikinya na ithui tuli counties tukumirehe nginya factory nigetha muteithike koguo andu meyumiririe mbere ya utheri gukaga nduma nene ni gugukia maundu maitu magire Ngabana hindi ria turarie tweno turario kata maitho mothe turorereirie ohoro wigie maybe thirikari nene ohoro wigie kahua na he mundu ngienda kuria kai thirikari cia kaunti itakuruganite mioro riothe ria uria mangika niguo makigeria gututhaitira na urimi tukiugaga ni wa thirikari cia matura ni nginyaha muheto wigiririki wa gutigirira ati no mukorwo mukirumboyania na Wanjiko tari wa kaunti ya Nyeri ari murimi wa kahua thegio muno Maina uhoro wa urimi ni wekirwo ugatuzi na riria tureka maundu maria twikaga tunyitanagira na thirikari nene no ta thirikari cia matura ne tunyitete itemi wa mbere ingiikia ritho guku Nyeri county turore ate kuma riria ndoire thirikari ni maundu mariku twekeire arimi a kahua undu wa mbere ni wega kugweta ati twambire tugithima tiri witu tugikora tiri witu wena thina munene muno na thina uria twari naguo ni ati tiri ni watwekire acidic ugithuka ni gwikiragwo fertilizer iria itagireire guririkana miaka itu ya mbere ni twatumirire makiria ma milioni 50 kugura igati riria twaheanire kuri ma cooperative societies mothe rikinyere arimi nigetha rikirwo tiri ne tugarurire tiri ucio wari wa undu wa mbere undu wa kere tukigura soil scanners kana cia guthima tiri kuria marihagio ciringi 1000 guthimirwo riu marihagio ciringi 100 kana 200 tiri waku gathimirwo nigetha ukerwo ukwenda tiri uhana atia tukiricognize ati kahua gaitu ne gakuru muno na miti nayo ne ikaraga igakinya handu igakinya kindu gitagwo na githungu menopause igatiga guciara nituheanite makeria ma miti 45 iri kihumo na twambiririe na kundu gwitagwo kiri mukuyu as a pilot tukiheana kahua karia keru na karaciara undu wake ungitucokete tweke ne twegete na factory inyanya iria tukoretwo tugika revitalization uhoro wa guciaka kumateithiriria uhoro wa kumahe digital weighing machines uhoro wa gwaka sheds njeru uhoro wa kurenew machine ciao
na igoro ria maundu mothe ri tugakorwo na ithuĩ nĩ tũkĩnyitĩrĩire cooperatives ciao wega nĩ tũracinyitirĩra iria ciĩkoretwo ina mathĩna tũgakĩgeria harĩa twahota ona gũtuĩka thirikari cia matũra itikĩrĩ na mbeca atĩ nyingĩ mũno nĩ tũkinyĩte handũ nĩ tũkoretwo tũkĩheana kĩndũ gĩtagwo fertilizer ĩtagwo microhiza ĩrĩa ĩtagwo organic fertilizer nĩ tũkoretwo at the same time tũkĩheana kũrĩa arĩa marenda thumu makaheo no igũrũ rĩa maũndũ mau mothe tũrĩ na extension farmers arĩa makoragwo magĩthiĩ kũrĩ arĩmi gũthiĩ kũmateithĩrĩria na ũhoro ũcio wa kũrĩma na rĩu ndingĩkiuga marĩa twĩkĩte no wega ngĩkwĩre namo marĩa tũbangĩte nĩ twĩrĩgĩte gũikara thĩ na arĩmi othe a kahũa na tũkarĩkanĩra wa mbere nĩ ũndũ wa mĩenderia ya kahũa nĩ tũregistrĩte brokerage farm yao ũndũ wa kerĩ tũkarĩkanĩra na factory citũ ciothe atĩ nĩ tũkũmahandĩra kahũa ĩka igĩrĩ per factory na eka icio igĩrĩ cia kahũa tũkũhanda kahũa gaka karĩa kaumĩte Meru ka mũndũ wĩtagwo mkulima atĩ kahũa kau kĩhũa kĩmwe kĩraciara kilo 50 tũkarĩkanĩra nao tondũ factory citũ ciothe ciĩna makĩria ma eka 6 tondũ ĩyo nĩyo yarĩ condition ya kũheo factory eka igĩrĩ nĩ ithuĩ tũkũhanda kahũa nao management ihande eka igĩrĩ koguo o factory korwo na eka 4 eka 4 icio cia kahũa twahanda ti cia wĩra ũngĩ nĩo magethaga mahũthĩro mao harĩ kahũa kau magagatungata na magakendia nĩgetha matige gũcoka harĩa mũhuko-inĩ wa mũrĩmi nĩgetha kĩrĩa mũrĩmi endia gĩgoka gĩkamũkora o ũrĩa kĩagĩrĩire mau nĩ maũndũ marĩa tũragĩka na no tũgũgĩthiĩ na mbere tũkĩroraga koguo ũngĩthiĩ rĩu kũu nĩ ndaheana ũhoro wa Nyeri nĩ njũĩ mũndũ gwĩtwo Irũngũ wa Kang'ata nake nĩ arageria harĩa angĩhota mũthomi wa Njũkĩ nĩ arageria gavana nĩ wa igũrũ nake nĩ arageria o mũndũ arĩ harĩa arageria nĩgetha tũhote gũteithania thank you gavana ndio kuga o mũndũ harĩa arageria na inyuothe mwĩ gavana o harĩa gĩtĩna kĩa mbere kĩrĩa mwaingĩra thĩinĩ wa ũtongoria nĩ tũiguaga mũno ndeto cia kĩndũ ta Mount Kenya block kaũndũ ta kau okorwo ndĩrahĩtia na okorwo nĩ Kĩrĩnyaga kwĩna kahũa Mũrang'a kwĩna kahũa Kiambu kwĩna kahũa twaga kuona atongoria inyuĩ gavana mũgĩcokanĩrĩra handũ hamwe muge mũrĩmi nĩ athĩnĩkire mũno nĩ tondũ wa commodity ithuothe twĩ nayo thĩinĩ wa kaunti citũ Meru kwĩna kahũa twaga kuona mũkĩnyitana na hinya mũrũĩrĩre mũrĩmi wa kahũa na gwetha gacĩra kaũrĩa agũteithĩka nĩkĩ ngwĩciria nĩ tũkoretwo tũkĩgeria harĩa twahota no tũgakorwo tũkĩgerio mũndũ na mũndũ na mwaka ũyũ nĩrĩo ndĩrathurirwo ndĩ chairman wao na ndĩmacokanĩrĩirie muthenya wa ngwĩciria kiumia kĩhĩtũku nĩ tũrarĩ na mũcemanio wa kwambĩrĩria gũthondeka blueprint itũ na maũndũ mamwe marĩa tũrekĩra blueprint ĩyo nĩyo tũracemanirie nĩgetha tũmĩthondeke ya mĩaka ĩno 5 ĩrĩ ya kaunti ciothe 5 maũndũ mamwe marĩa tũkwarĩrĩria nĩ mau kana marĩa tũrahĩtũkia nĩ mau marĩa mangĩ nĩ ũhoro wa magoti tukahĩtũkia angĩkorwo nĩ Laikipia mena ng'ombe na nĩ marenda gũcitwara Nairobi to nginya auma Laikipia ingĩra Nyeri akarĩhio auma Nyeri agathiĩ akarĩingĩra Kĩrĩnyaga akarĩhio rĩu maũndũ mau nĩmo tũrenda kũrorana nĩ hĩndĩ makĩrĩ oni tondũ nani ndĩragĩthurirwo mũthenya ũngĩ rĩu nĩ chairman wao na ndĩramacokanĩria nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo ũguo no tuge gavana ũrũgamĩrĩri ũyũ arĩ hau kabere nĩ wacũnga mũno kana nĩ mekururia mũno no wega kũgweta ũguo ũrĩa ũrarĩ ndwĩrĩke twambe twarie ma no wega kũmenya gavana athurĩtwo rĩa mbere ambaga gũkorwo ngoro yake ĩrĩ kũgitĩra gĩtĩ gĩake ndagĩaga na mweke ũcio wa kũrora itũũra rĩrĩ igima tondũ nake ndagathurwo nĩ itũũra rĩrĩ igima na nĩkĩo rĩu ũrona ngwĩciria maronire wisdom ya kuga rĩu Mwarimũ Kahiga tondũ ndakĩrũgama gĩtĩ kĩa gavana rĩngĩ atongoria yangĩ tondũ rĩmwe nĩ ũkũigua ta rĩu mũthenya ũyũ tũrarĩ mũcemanio twamanĩnjire gũka magavana matatũ na deputy erĩ tondũ arĩa angĩ marĩ o mĩhang'o-inĩ maũndũ koguo nĩ wega ũkiuga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ gũtiathire wega no rita rĩrĩ tũrenda gũtigĩrĩra na nĩ kahinda gatarĩ kũnene ngwĩciria gũgĩkinya mũico wa November nĩ tũgũkorwo tũkĩ launch blueprint ĩyo nĩ blueprint tũrathondeka
tunyitanĩire na tũteithĩrĩirio nĩ andũ metagwo DFID kana the old arĩa metagwo DFID atene, twĩna andũ metagwo ACT rĩu, twĩna AMREF na angĩ tũnyitanĩire nĩgetha tũtigĩre itũra rĩrĩ ritũ nĩ rĩatiga kũhatĩrĩrio na thutha. Na no wega gũkwĩra atĩrĩrĩ Maina, itũra rĩrĩ nĩrĩo rĩrutaga harĩ GDP ya Kenya. Mount Kenya block ino twetaga Central Kenya Regional Economic Block neo irina 26.6% ya GDP, meaning hari ciringi igana iria icionekaga Kenya ithuĩ tũrutaga 26.6%, Nairobi ĩkaruta 21, icio ingĩ ikagayanwo nĩ counties ici ingĩ. Kwoguo tũrĩ gwatarwo nĩ kwĩrĩkaga atĩ uchumi wa area no county icio 10 tondũ tũkĩrĩ na Naikuru na tũgekĩra Laikipia na tũgekĩra icio ingĩ nĩ mũnene kũrĩ mabũrũri 30 ma Afrika. Kwoguo thĩna rĩu ũkaga haha na no wega kũgweta rĩu tondũ nĩ wanjũria. Tweka mathabu wa mbeca iria ithuĩ tũraruta tũgaikia harĩ kĩgĩna gĩa taifa kana harĩa treasury tũraruta 26.1%, no twaikia ritho kĩrĩa kĩroka county ĩno nĩ ciringi 8, kĩrĩa kĩroka ta rĩu Nyeri heagwo 8, Lamu ĩkaheo 21. Tũngĩka mathabu ma mbeca iria icokaga, no ithuĩ iria tũraruta ũkona tũraruta kĩndũ 26.6 as a region, no kĩrĩa kĩroka gũkũ gũkora mũndũ ũcio wa itũra rĩrĩ nĩ ciringi 8. Wakiona hena maũndũ mahĩtanaga, na nĩkĩo tũrakira kwĩra andũ atĩrĩrĩ, na no wega kũnyita mbaru ndeto ici wega tuge maũndũ maya kwanja Kĩmani wa Ichung'wa mararia kũrĩa akonda gwĩkĩra ũndũ wakuwa mũndũ mũrũme mũndũ ũmwe ciringi ĩmwe, 1 man 1 shilling, tũtiracira wega na tũmĩrore na njĩra nene nĩgetha kũrorwo GDP tũtũikagia kĩ tũgamba tũgacokerio yo tũgĩcoka kũgayana iria ingĩ. Aya, thank you. No kama mũkiria governor na ndeto icio no tũgũkorwo tũgĩgĩcihutia nĩ tondũ nĩ tũronire atongoria kĩrĩma ta mahoerera tamathiĩ kahora mũno hĩndĩ ya kũranengeranagwo memorandum kana mendekithia, na nĩ tũgũkorwo tũgĩũka tũranie nĩkĩ kĩrarĩire kĩrĩa kĩngĩ na tũranie kana nĩ atwairwo gũkorwo tũgĩkuithia mũrigo. Tũkwamba gũikĩrĩra hanini na nĩgetha kahinda gatarĩ kũraihu tũkorwo tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na gũcira na governor, ndũgathiĩ kũraihu. Kameme TV. Mamba dai. Ataenda kucheza nje na hii baridi yote. Why did you let him go? Si atagonjeka. Sasa asipofanya tizi, how will he win more trophies? To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Dettol celebrates Global Hand Washing Day. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee ufahamu wako mwenyewe. Katika njia zako zote mtambue, naye atazielekeza njia zako. Mithali sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Ili kuset Mtumaini Bwana kama skiza tune yako, dial *811 *618#. Beba. Ujisqueeze hapo watano kusqueeze. Hapana. Maybe excess. Nini wewe shughulika na steering, mimi niko huko nyuma na watu. Tunavuja sheria bwana. Tutashikwa na makarao. Mimi sitaki noma na polisi. Si overdo na ku risk life yao wase. Hapana. Anyewe for once umebonga sense. Leo umebonga kama dere smart. Anyway, nimekusikia bazi. Oya, excess. Oya, shuka, sibebi excess. Oya, sibebi excess. Watu wafunga mshipi Oya Kadere, tuende sasa. Na uende pole uchunga watu wa nduthi na watu wa miguu. Na hiyo simu weka chini wewe. Sawa? Kaende sana. Usalama barabarani ni jukumu letu sote. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na the European Union.
Kameme kayo kamuigi tonyitane na thafuni wa ushindi kuma Pwani Oil Products tugakorwo tukimemerekia live kuma Karatina Town tariki 17 mweri uyu tugicanjamuka tugikurehera mwago wa mabingwa wa ushindi na mzima ni ukayumiria na nguo ciaku cina giko cihuro na thafuni wa ushindi uruta giko giothe nguo igathera chwa na igatura matuko maingi na thogora ni mwega biu ni tariki 17 mweri wa 10 mwago wa mabingwa wa ushindi Karatina Town. Ushindi iko tops. Oh yes, gatho shemo nyathe muno makiria ne twagicokereria ne thiini wa tafarra ya nditimuno tugithii na mbere na gukiaraniria na governor wa county ya Nyeri, Ngabana Mutahi Kahiga iguru rigie wira uria koretwo agitwarithia na mbere kuria Nyeri ona itemi yake ta mutongoria thiini wa county ya kana mwena wa kirima kana mutongoria wa ruriri to ni umwe wa aria atongigita atongoria a ruriri no ni itemi riko makoretwo magigitema no tugukinya hau ni tondu wa njikaikanio na njukireria nyingi iri koretwo ikionekana mwena wa kirima no tugithina mbere governor ngonyitio genio roringi na nigetha tukorwo tugikimrika maundu meri matatu mamaria makoretwo magithie na mbere ni ukoretwo ugicukirwa ati we governor ni uregerete wira-ini no gatigira munini waku ahana tari uraruta wira makiria akanyamaria andu na ndeto ino uhoro igie muno andu makoretwo mathoko-ini kuratuika ni makoretwo magikinya mario ndiwe ungicokia ati iguru rigie ndeto iyo na gukirikana ati munini waku ina wira munene araruta gugukira no thekire nie njuge atiri ni wega muno maina gwiciria ndiuka ni we history ya Nyeri ati miaka 5 we urahitukire ndiraikarite itari governor uraruta wira ndari na governor aya matura maceraga barabara gwiciria riu ni andu a Nyeri matiramenyerete kuona governor ruta deputy governor rutaga wira ndirae na deputy governor urare muritu muno ta chuma na ria muico arekiriirie na kundu ara igoti-ini oguo deputy governor uria turae nake orire wira miaka 3 mwaka wa mbere twa muthura ona danindi atatigite wira riu gwiciria andu a Nyeri matire makimenyerete kunyonaga onie tondu no ndiragituire kuo no nyambe njuge ati deputy governor uria Ngai atuheire rita riri ni muthuri mwega muno mukindiriku no raruta wira ni kuri kahinda ndirare New York twina president ni undu wa kindu gitagwo unga na ngwici kihinda kiu ndakire kuu ni njui kuri maundu meri matatu matathire wega na nyambe njire andu a Karatina poleni sana ni aria matuikire affected ni maundu mau no njuge ndi wa bichi iria gwikite tafadhali na no wega kuga wakahinda riu ndina itehetwo kuria gwa Council of Governors ni chairman wa Labour Committee ya Council of Governors committee ya Labour niwe chiragira aruti a wira a Kenya othe limwe ni gwetwo ngathie Senate guthii kwaria maundu maria megie aruti a wira jumeno ndirari na committee Naivasha ya bunge ngithio kwaririria maundu maruti a wira library riu ri ucio ni wira umwe uria wa keri uria hetwo nie ni chairman wa Sereb kana magavana maria mangi 10 ucio no wira wa no igirereki ungihetwo ngiuga ndiriganirwo ni county yakwa gutiri undu wa county yakwa hetanite na angikorwo kure mundu hiteirio ni aruti akwa wira no nyende kuheana pole ori kuri tene no njuge David ni araruta wira mwega muno mweshimiwa David Kiranire ni aradeithiriria wira tariu ndakoretwo kuciumia igiri arari gwika kigeranio riu no ngakirigwo ni ati andu marauga tondu 2 weeks ndarari ku ni ngoretwo ndikuo no hamwe na maundu mau ndagitariria ndauga riu ringi ni ukuona tariu rucio ni njagire gukorwo Nairobi mucamanio ndinaguo wa Labour Committee riu mundu gayuka wa bichi Tuesday rucio na nirio tuonaga andu ajageri agakiuga no kura ndora kweli ngiuge tuli committed kurutira andu a Nyeri wira na tutire hindi ona hanini tuli zembe ya wira-ini kira ndingienda andu a Nyeri mamenye ni ati uigirereki uria twinaguo ni munene muno tondu ithuĩ turutite deputy president
na tutingireka Nyeri itu ihongoke kana yage guthi uria yagireire nigetha andu mone gya kurutia mheshimiwa Rigathi wa Gachagua makimwira Nyeri gwaku gutire wira gwaku no bara gwaku niki maundu mothe ni turikaniire ithuothe turi atongoria tutietekera koguo kungikone kuri mundu ungikiona ni ta ndwikete wa kuregera hanini na onyende kumwira tiguo kuri ndekie na kugo mundu gwetwo Maina kehinda kiu kingi kirariho niwe ndiraragia muno ndirari focused muno na county no hindi yo tutiari na deputy president leo tuwe na deputy president na deputy president yagikorwo ndari teterwo ni andu ari angi ithwe andu a Nyeri ni ithwe twageire gukorwo turi mbere kiambagio ni ihiki ni ihenyene koguo ringi no kone ndironeka TV ni rino mageciragia ndikire wira no TV thiaga utuku ndaumira wira. Thank you muno Ngabana na he maundu meri kana undu mwe andu mangienda gukorwo magikimenya muno makiria ni kiria wigite mbere na kiria ugikire watigira andu a Nyeri thutha wa itena riaku gukorwo rikiinikiriria ni tondu thaa ici twina ta miaka 3 ya uruti wa wira mbere ya tuigirite thini wa campaign ni maundu mariku maya kana ni undu uriku wigite mbere ni project iriku Ngabana uraigwa ati maundu maya ni mo wigite mbere ni tondu andu a Nyeri na magakuririkana namo. Thengio muno kihumo ni wega kuga ati maundu maria turutite turacokeria Ngai gatho ni hau atukinyetie riu thiini wa county no itu twina maundu mamwe ni ati ingigwa ni ndahingia manego igwa Ngai ni atwikite wega wa mbere ni turakire thibitari mwenene muno kuria na Rumoro iwe kunyita mwena wa Kieni kia west kia east mwena wa Kieni kia west kuma na irutia gukinya Muiga guthie nginya Njengu andu acio matire magia thibitari ya level 4 guthie nginya Muthangira guthie nginya kuria irima-ini Ndarasha matire thibitari ya level 4 mundu anginyitikana either atengerio ka dispensary karia kanini kari hau kana atengerio ringi Onyahururu kana Nyeri koguo undu wa mbere uria kioneki giakwa kia mbere ni gwaka thibitari ngiteo na ikorwo ya ruruma ucio ni undu umwe tetu uyu witu leo ni turakire rehabilitation center iri haria Dedan Kimathi Hururu ritho meciria makwa ni ati ni tugwaka thibitari ya maitho thiini wa tetu twake thibitari ya specific eye specialist hospital ira tungiaka hau kira kiratuma njuge uguo ni tondu Kimathi kwina mubango wambiriirio no mugathe president Uhuru wa kwenda gwaka cancer center itari yakika koguo tukona ko hau no hagia cancer center nayo tetu tumihe kindu gitagwo thibitari ya maitho no ngoro ngenete muno iguru ya maundu mau mangi mothe ri already ni urakiona twina industrial park turaka na president we akaruta milioni 250 na ningaruta 250 na ngaheana mugunda o haria na Rumoro nigetha tutigirire one ya ruruma no nyende gucoka kuga ati Kieni gitu tondu nakio ni gikoretwo kina thina muno hindi wenge turamanagire kwenja borehole 30 tu litarere ndina mwihoko ati thiini wa miaka 5 nitugukorwo twenjete borehole itanyiheire 100 nigetha tutigirire andu a Kieni onao ni mahota kugia mai maundu mau ni maria ringenda gukorwo mari legacy yakwa na muno tukorwo Nyeri county foundation ira twamihe ni ati ndikenyenya ringi ndigatuika ya ngui na bara na kwaganagira iteo nginya tugate maendeleo riu tu no maundu maria ngwetangite oguo no of course ingetuga gukire maria tugugika thiini akone Ngirigacha uhoro wa Ngirigacha tumihete bilioni 9 kwambiriria riu nginya 2027 tukorwo twarahura twagarura ng'ombe citu Kieni ng'ombe cia mitika iciehere bururi uyu itigwo ire cia kuria nyama to introduce akone thamaki twambirie ku introduce raici twina tudemu tunini 348 ni turenda demu nene cia thamaki nacio tuciongerere nigetha andu aitu mahote kuria thamaki na mere yawe getige kugia na thina uria twinaguo wa mirimo ya cukari na maria mangi mau ni maundu tukurora uhoro wa githomo no turang'ang'ana nakio ne twehariirie gwaka nursery schools na Ngai agituteithia tukwambiria project ya iria
ĩrĩa ĩrĩnyuagwo nĩ twana tũu twa natharĩ na arĩ maita merĩ kiumia. Mau nĩ maũndũ mamwe ma marĩa tũgwĩka. Koguo twĩna legacy ya maũndũ maingĩ tũngĩenda gwĩka na tũtigĩrĩre Nyeri itũ nĩ yarũgama ũrĩa kwagĩrĩire. Of course mũrĩmi wa kahũa, mũrĩmi wa macani tũtingĩenda rĩngĩ agacoka gũtuĩka wa kunwo moko. Ona mũrĩmi wa iria tũngĩenda mũndũ arĩma akainukaga na mbeca ciake. Maũndũ mau mothe nĩmo tũkũgiginyana namo nginya tũtigĩrĩre nĩ mahinga. Thank you Governor. Tukiaria horo wĩgiĩ maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, nĩ gũkoretwo kwĩna challenge ĩmwe nene mũno makĩria nĩ tondũ thengia gũkorwo mathibitarĩ me rungu rwa thirikari cia county nĩ atĩ ona dispensary icio tũraria ũhoro wacio Governor, atĩ ona mũndũ athiĩ ndawa gũtikoragwo, okorwo nĩ ithimi andũ mathiĩ gwetha ithimi matumagwo na kũu nja makerwo mathi mahũrwo mbica macokie riboti thibitarĩ-inĩ iria irũgamĩrĩirwo nĩ county. Nĩkĩ gĩkoretwo gĩthiĩ na mbere na ũkinyĩtie county yaku ha igũrũ rĩgiĩ maũndũ maya? Wa mbere nĩ wega kuga atĩ maũndũ mau mũno tũtingiuga nĩ maroneka Nyeri, ona gũtuĩka ithuĩ nĩ twathiĩte wega tiga harĩa twagĩire na ũhoro wa kũrehe kĩndũ gĩtagwo UHC, tondũ ithuĩ twarĩ kaunti ĩmwe ya iria inya ciageragio ũhoro wa UHC. Na UHC yokire kĩambe ĩgĩtũtharũrania tondũ twaheanire ũrigitani wa bure mwaka ũmwe. Andũ aitũ arĩa marĩhaga akorwo nĩ NHIF magĩtiga kũrĩha. Nĩ ngũririkana tũtanagĩa na UHC twarĩ na harĩ andũ igana, andũ 43 nĩ makoragwo na UHC. Rĩrĩa UHC yokire namba ĩyo yaikũrũkire nginya andũ 19, ũgakora atĩ harĩ andũ igana nĩ andũ 19 tu marĩ na kandi. Ũndũ ũcio ũgĩtuĩka mũrigo mũnene, marĩhi twarĩhaga makĩeherio. No Ngai no mwega tondũ tũhote gũcokanĩrĩria na tũgatuĩka kaunti ya mbere ya gũthondeka watho atĩ mbeca iria ciothe irarogotwo thĩinĩ wa thibitarĩ rĩu cikaraga thibitarĩ, ikagũrĩra ndawa thibitarĩ, tene ciekagwo mbeca cikonganio igathiĩ igatwarwo Nairobi, igathiĩ igatukanĩrwo na cia bara na cia marĩa mangĩ, igacoka ũkambĩria rũgano rwa gũcietia, nĩkĩo waigua ndawa ikĩaga. Gũkũ kaunti ya Nyeri so far nĩ wega kũgweta atĩ ndawa iragũrwo kuma thibitarĩ. No nĩ harĩ ũndũ ingĩenda kũgweta Bwana Maina nĩgetha andũ manyite. Thibitarĩ iria tũkoragwo tũkĩrani thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ciĩtagwo referral system, nĩ referral system. Atĩ ũngĩambĩrĩria dispensary, wambe ũthondekerwo dispensary nĩgetha ũtũmwo health center. Wathondekerwo health center, ũrutwo health center ũtũmwo level 4. Level 4 ĩgũtũme level 5, level 5 ĩgũtware level 6 na nĩyo ya mũico. Kũrĩ ndawa mũhĩrĩga ĩtangĩoneka level icio. O level nĩ ĩrĩ ndawa ciayo na gĩkĩro kĩayo. O ũrĩa nayo level nĩ ĩrĩ ndagĩtarĩ ũrĩa ũigagwo ho. Ta rĩu dispensary twĩtĩkĩrĩtio kũiga nathi ũmwe kana erĩ. Ũngĩgĩthiĩ health center no nginya gũkorwo na clinical officer. Warĩkia kũiga clinical officer ũgĩthiĩ level ĩyo ĩngĩ no nginya ũkorwo na medical officer. Ũgĩthiĩ rĩu level 6, level 6 nĩyo rĩu ĩkoragwo na specialists. Koguo nĩ wega andũ aitũ maũndũ ma ndĩracokire kũmenya ndatuĩka Governor. Tene ndeciragia ũngĩingĩra thibitarĩ o yothe wagĩire gũkora ndawa ciothe. Kũrĩ ikĩro iria iheanĩtwo nĩ World Health Organization atĩ ndawa na cionekaga gĩkĩro gĩkĩ, ndawa iria ingĩ ikoneka gĩkĩro gĩkĩ. Koguo maũndũ mau nĩ makoretwo magĩgĩkorwo kuo na tũkauga tũrĩ county tondũ nĩ ngoretwo ndĩ thĩinĩ wa committee ya health. Rĩu nĩ twambĩrĩirie na tũkĩhĩtũkia atĩ gũtirĩ county ĩtarĩigaga mũigana wa 30 harĩ 100 wa kĩgĩna kĩayo ĩkamba ĩkaroria maũndũ-inĩ ma thibitarĩ. Ta rĩu Nyeri county budget yayo nĩ ĩrĩ na kĩndũ 6 point something billion. Mbeca iria yonaga yongerera ciao cia kũngania igakinya kĩndũ 7, but harĩ mbeca icio 3 billion ithiaga thĩinĩ wa thibitarĩ. Tũgagĩkora atĩrĩrĩ kwĩna moritũ manene mũno especially harĩ wandĩkani, tondũ thibitarĩ tarĩ for example Nyeri county iki andũ arĩa twandĩkĩte marĩ mathibitarĩ-inĩ a kũrigitana na mararuta wĩra kũu nĩ andũ 2,800. Ũngĩka mathabu nĩ atĩ mbeca iria ciothe nacio nyingĩ ciacio irathiĩ kũrĩ nurses na kũrĩ mandagĩtarĩ. Rĩu ũkona atĩ tũbeca tũrĩa twatigara twa kũrani thibitarĩ nĩ tũnini, na no wega kuga governors nĩ marageria harĩa mahota na nĩ tũgũthiĩ na mbere na njari ũhoro wa mũno kaunti ya Nyeri njuge thibitarĩ citũ Ngai nĩ atũteithĩtie nĩ tũrageria ũrĩa twahota tuone ndawa. Na kũrĩ maũndũ mamwe ũngĩthiĩ ũigue ta rĩu twĩna CT scan no ndĩrĩ na mũhũri wa mbica icio tondũ ndaroneka
twana niguririkana ta kurinde twanetha radiographer tukatangatha radio-ini tukatangatha magatheti-ini tukekera website-ini gukaga mundu ungi apply koguo kwina challenges icio imwe uhoro wa machini ni turarikirie kuiguana na president na machini iria ciari cia twamitaga MES medical equipment scheme service scheme reu ni irio kuo makaunti-ini na ni irahuthirwo na ni gugietherwo andu aria magireire gukorwo magicithondeka. Thank you muno. Naga muno makiria governor tukiuma thiini wa ndeto yo kaunti ya Nyeri ni kaunti imwe iria kuratuika cihireirie muno ndeto-ini ya njohi na horo wigie uhuthiri wa ndawa cia kulevya. Nitwamenya ni bara deputy president akoretwo abikite na akoretwo agitwarithia na mbere na njira nene muno makiria no marigwatiriri rungu rwa governor maundu maya mothe magathie na mbere kaya koragwo agika atia. I think they disconnected. You kana nirajigwa governor. Okay, ndona governor tora kidogo na nigukorwo ngimucaria ndagika itari kuraihu na nigetha tukorwo tugigicira na tukorwo tugigiteretanga tondu hena maundu maiganona tutakehutitie na maria no nginya tukorwo tugikimahutia mbere ya tukeninite ndereti tuhwa-ini wa umuthi. Wathina mbere na kwarania na ndagitari na governor Mutahi Kahiga kuma kuria Rware kuria mwena wa Nyeri tukimurika maundu matiganite maria koretwo agigitwarithia na mbere ari governor ni itena ria keri ni kuinikira rakiinikiriria na mbere ya kiinikiririe no twende kumenya niki agutiga Nyeri niki agututigira ata ruriri ndiari ugo getererana nigetha tukorwo tugikinyitana nake na nigukorwo githoma ndumiriri igire ithatu cia uria andu marakorwo makienda gukorwo makimenya uria governor gukorwo akimarutira wira ta kuria uhoro wigie waki wa mabarabara ni undu umwe wa maria tugukorwo tugikimurika governor agigitwire uria akoretwo agigitwarithia na mbere. Ndiyo kana ni urajigwa governor na nigetha tukorwo tugigicokereria. Director wako na ukorwo ikimenyithia hiria tukorwo tugikinyitana na governor nigetha tukorwo tugicira reke nyambe thie kuria thiini wa Facebook na nigetha ngorwo gikimurika ciuria igire ithatu andu kana ciuria andu marathie na mbere na gugituria tugithiaga na mbere na gweterera tukorwo tugiconnect wega na governor na nigetha tukorwo tugikiaraniria. Thank you muno makiria ni ndero governor ne korwo gicoka. Thank you Tabi, thank you mundu gwitwo Ngari ni tondu wa ndumiriri yaku Jonathan Joroge na ni andu amwe aria me thiini wa mitambo mundu gwitwo Njuki Kanyingi githua koine wa Kamacaria oronake ni ndamuona arauga thirikari ma ndiratutwara wega na nikio tuyaha na nigetha tukorwo tugikiaraniria na governor tukwaragia horo wigie ndawa cia kulevya njohi ici tari njitikirie ni cingihite muno thiini wa kaunti ya Nyeri na no twende kumenya ni atio koretwo ugigika na ndeto ino yothe ihireirio niki gikoretwo gikiria kingi tukaigwa njohi ni igihite muno Nyeri ndawa cia kulevya ni cingihite Nyeri na njira nene na ni atio reka. Okay, governor ndanyita kana tutiraiguithania na gwiciria to twina mundu gwitwo Maina kure mwena wa Rware ni agukorwo gigithondeka mitambo yo na nigetha tukorwo tugigicokereria augo ni tukorwo tugiuka na nigetha tukorwo tugikinyitanira na governor akorwo gigitumenyithia iguru rigie maundu maria tutanagitiriha tukwenda gukorwo tukigwa murugamo wake iguru rigie ngeithi kana uhoro bigie ndereti ire koretwo githii na mbere guku Bomas ni ndereti ya kuhutitie na kuroneka hata twerekeire kindu gigwitwo handshake no twere gukorwo twikigwa nginya muhwa wake ni uriku igurigie ndeto ino no horo igie atongoria kirima gutuika ati tita mararia na mwario umwe tita mararia mari kindu kimwe magayukanite ati tamayatherwo na icigo o iria mutongoria aumite ni ungi wa maundu maria tugukorwo tugikimurika no mbere nene twambe tumurike ici cia njohi na niki giatuma Nyeri guthuke uguo governor ari kuo miaka 5 ni yathira itena ni ria keri riri no tugathikiriria tukaigwa ti nginya ndawa cia gwithesha ni nyingi Nyeri uhoro wigie njohi cia ivango njohi ici thumu ni nyingi muno Nyeri governor niguo kana tiguo
oro wa njohi nĩ wega gũkũmenyithia Maina tũtire rĩu tũhotanĩte 75%. Ĩrĩa tigaire nĩ njohi ĩrĩa njĩtĩkĩrie ĩrĩa ĩheagĩrwo license. Na mbara ĩrĩa igũrũ no tũrarũa na njohi icio cia ibango. Ithuĩ Mũgĩkũyũ nowe weninaga tondũ nĩendire mbeca gũkĩra muoyo, na nĩkĩo kũigua twendagia nginya nyamũ ĩrĩa etha no tugage ya kũraga ciana citũ tũkiugaga biũ nĩ kũrĩ na rĩu wagweta nĩ kwenda njoe mweke njokerie ngatho Pastor Dorcas Rigathi High Excellency mutimia wa Deputy President nĩ wĩra ũrĩa arutĩte. Ũngĩũka harĩa Ngorano wone anake arĩa rĩu ararogotiria mbere 50 na aramathondeka rĩ no umenye kweri andũ aitũ nĩ marorete. Koguo horo wa njohi nĩ wega kũgweta nĩ tũhũranĩte nayo na andũ a Nyeri nĩ aira atĩ rĩu nĩ ũrathiĩ center o ĩrĩa ũrĩthiĩ na no warĩria andũ ũtagũgũthinda ũgĩthĩnio nĩ arebi. Thank you muno makiria governor tondu wa confirm uguo twakĩigua Nyeri gũtikĩrĩ no gwati munene na no wega ũgũicokeria ngatho uguo waiga arĩa makoretwo mũhari-inĩ wa mbere thĩinĩ wa ndeto ĩno hamwe na mutumia wa Deputy President. Reke ngũrie kĩũria kĩ haha nĩ tondu hena mũndũ ũroria atĩrĩrĩ aroiga atĩ gwitũ gũtikũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gataragwa ward gũtirĩ barabara ya rami tũcionaga tũmĩra mataũni-inĩ. Toria governor kana kwĩna mũbango oro wothe wa gũtũteithĩrĩria andũ ake Mũnyũrũ Baringo wa Tuka kũu atĩ nĩ kũru mũno makĩria nginya ũhoro wĩgiĩ ero nĩro marenda kũmenya wĩbangĩte atĩa nĩgetha matigakorererwo. Gwĩciria ũrĩa mangĩamba kuga nĩ atĩrĩrĩ barabara yao nĩ ĩrathiaga na mbere na nĩ yambĩrĩirio na barabara ĩyo ĩkinyĩte Ndarasha ĩkaringa hanini ĩgathiũrũrũkĩra Charity rĩu ndĩrĩrathiĩ nĩ kũrũgamio yarũgamirio o ta ũrĩa barabara nyingĩ mũno ciarũgamirio nginya ĩyo ya harĩa Baringo ciothe nĩ kũrũgamio ciarũgamirio rĩrĩa mbeca ciagire na ũngĩririkana nĩ kũrĩ hĩndĩ ciarũgamire hakuhĩ Kenya ng'ima na thirikari ĩrĩa ĩrĩ gĩtĩ-inĩ rĩrĩa yokire nĩ yakorire thirĩ wa bilioni 900 cia kũrĩha barabara na kuma rĩrĩa twĩrĩte kũrũmĩrĩra mbeca irathiĩ ikionekaga tũnini contractor agacoka barabara na ngũririkana Mheshimiwa Wainaina tũkĩaria nake na Deputy President igũrũ wa barabara ĩyo na Deputy President akiuga ĩrĩ mĩbango-inĩ yao o ta ũrĩa ingĩ nyingĩ irĩ na koguo no nyende kwĩra mũthikĩrĩria ũcio kana mwĩroreri ũcio pole sana nĩ gũkwama gwakwamire onao nĩ moĩ atĩ barabara ĩyo nĩ gwakwo yakagwo na nĩ gwakwo ciakagwo gũgĩkinya handũ mbeca ikiaga no rĩu Ngai nĩ agũteithia na nĩ igũkĩarahũrwo na no tũrona igĩthiĩ ikĩaragwo kahora kũringana na ũrĩa mbeca ironeka. Okay, thank you muno makiria governor. Tobe tukiria ro ringi kidogo na nigetha tukorwo tugigicokereria tuke tutirihe ndereti na tuka ni tukumurika ciigie uteti uri uthiurukirie gicigo kia Mount Kenya na atongoria urumwe witu uhana atia ni turaria na kiongo kimwe kana na mwario umwe ni turauma thutha Deputy President ta Kingpin kana guikarite atia tukirie turacokereria. Beba. Ujisqueeze hapo watano kusqueeze. Hapana. Maybe excess. Nini wewe shughulika na steering. Mimi niko huko nyuma na watu. Navuja sheria bwana. Tutashikwa na makarao. Mimi sitaki noma na polisi. Si overdo na ku risk life yao wase. Hapana. Anyewe for once umebonga sense. Leo umebonga kama dere smart. Anyway, nimekusikia bazi. Oya, excess. Oya, shuka. Baby excess. Oya, si baby excess. Watu wafunga mshipi Oya Kadere, tuende sasa. Na uende pole uchunga watu wa nduthi na watu wa miguu. Na hiyo simu weka chini wewe. Sawa? Kaende sana. Usalama barabarani ni jukumu letu sote. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na the European Union. Enjoy your favorite shows anywhere. Download DSTV Stream today.
today. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Ataenda kucheza nje na hii baridi yote. Why did you let him go? Si atagonjeka. Sasa asipofanya tizi, how will he win more trophies? To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Dettol celebrates Global Hand Washing Day. Oh yes, thank you. Na gatho cia mwanya ni tondu ogwo thiite na mbere na ukinyitanira na ithuĩ tugithie na mbere na gugicira. Jamba wa makutano ranjire mitambo-ini muno makiria Dan Wandu mitambo-ini mundu gwitwo Ciro Kubwa Seeds ona ke mitambo-ini na ngacokia ngatho muno makiria ni tondu wonyitaniri wanyu na gukorwo mukiri mitambo-ini tugithie na mbere na gugicira. Kuria thini wa Facebook Kameme TV Kenya no ukorwo gikinjariria na nigetha tuthie na mbere na gugicira na tukiaraniria na governor wa kaunti ya Nyeri Ngabana Mutahi Kahiga. Governor tugicokereria thengio muno makiria hena project wakorwo kihutia na waiga barani ciakagwo na nigukorwo kwina concern nene muno makiria mwena wa kirima ni tondu kuratuika ati mbeca nyingi iria cia gukorwo ikihotithia tabarĩra icio guthie na mbere ni kuhundurwo ihunduritwo ikarorio mwena ungi na watongoria matingiaria mena guoya ati maihuritie maĩnda. Ndikwenda gwetekera oguo na ndikwenda gwetekera kuga oguo. Ndenda kuga ndikwariria mundu no ne joeni aria twaragia tugaga uria kuri. Ta riu ni tuwe ati bare ria turonire thiini wa mai kana uhoro wa mai na ria racungiriirie kurutwo kwa Alice wa Home ni tondu wawe kurugama na kuga mbeca iria irarutitwo bilioni 131 ikarutwo ire cia kirima icokio. Koguo ndingenda gwitikia ati kuri mundu uiketie na ta muthenya ungi ni ndiroigire na no ngucokerwo na haha maina nigetha andu othe mamenye. Mundu wothe uhetwo giti ni President Ruto kana mugikuyu kati mugikuyu kana wa kirima kati wa kirima aheirwo giti kiu ni undu wa andu aria maheire Ruto mheshimiwa Ruto kura. Angikorwo turi thiini na ite mugwanja ite icio mugwanja ciokire ni tondu wa rurire rwa gikuyu na Meru kuheana kura. Na koguo riria mundu aikarire giti kiu ni amenya giti giake binafsi. Giti kiu ni kia rurire giteithie rurire na giteithie bururi. Na toria gikuyu ugaga ri inuragia haria yagwa. Koguo kiria giothe kirigia mwena witu nie ndingenda kumasugestera andu matige guoya. In fact ni wega kwaragia mana tukaugaga atiriri maina andu mararega kwaria riu makaria ri ungikorwo kuri undu tarathie wega thiini wa bururi mundu ni arugame arie tondu ona kono gugikua ri mundu no akirutia gukua kiroko arirekia gukua hwaini no tutingetuika ati turi tukurekereria kirima kihitanage andu makirite kana tuonekage ta tutaranegena riria nao tutigukiuga ati wira witu no kunegena riria kuri undu tarathie na mbere aria mundu ni arie no tondu ni wire uringi wira wa kuorotwo mundu abutagwo kiroko ri ikio rimwe andu amwe ukona mundu ni akuremwo ni kwaria tondu no arakirigwo abutwa guthie ku no kungikorwo kuri undu utarathie na mbere na hane ongienda kunyita deputy president Ibaru akoretwo akiaria akerwo maundu no nake ni atukite consistent akiuga o utingetuika ati andu aria mataheire William Ruto kura nio makuheo nio makurira utongoria wa president Ruto ni tondu riri mari na mweke wa kumuthura no matia muthurire magithura na kundu kungi riu ri
kungigituika ati aria nao mathuranire makwirwo maikare hau kando ati nigetha aria matathuranire marehwo rio tutingitikira na koguo no kwenda gu support deputy president ugaga uhoro wa shareholding mundu ni aheo mundu ni ona kirikaniro kiugaga uri gethaga kiri uhandite aria mahandite maheo aria matahandite ungikihanda nyeni no uthi ugetia waru gutie kindu ta kiu koguo ndigera gu suggest njuge gutire mbeca citu iguthi kure itagireire na no wega kumenyaga atiriri amwe itu ni tuikagia ritho kunene muno na ni tuwe maundu maitu no marathie na mbere gutiri undu mukwamu mbeca ire project ire budget-ine na nejekere ningi riu budget-ine na muthondeki etagwo Ndindi Nyoro niwe chairman ri kweli kurihita na ikaire hau mwena uri ungi twina mundu wetagwo Kimani wa Ichung'wa mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa ni wa guikara hau mwonaga tari kagege ati ikaire hau ati maundu mekwo na ndakumenya na niwe munene wa bunge tuke tukore Ndindi Nyoro andu aitu hano nginya twiranage atiriri ono keiragwo ndukeire reke tumenya na ithu turi ku na turi ku maguru mere tugeturumireire na kiria kiri gitu gikinye kuria kiagireire na atire guthaithana atire excuse no governor ona tukiugaga oguo oro wigi shareholding ndroneka gukorwo kiyukio na njira ino ritu ni andu angi ona rimwe president ni rega kwaria na akioneka ta atanaria uria deputy akoretwo akiaria na ona tukiuga kwina shareholding gukoneka ugirigithania na icera riria riceretwo kundu kungi ta guku kirima tari oro iteki twambite kuria kwa hinda riri ingienda gwitikio guo ni tutikiambiriria shareholding tutare twina ma minister maigana thiini wa thirikari iyo ya eno erikuo andu ni mambe meke mathabu wone twina ma minister makirite ma minister kenda anana tondu twina ugitara twina deputy president tukagia na mundu gwetwo Moses Kuria tukagia na Alice Wahome tugakorwo na mundu gwetwo Ndungu tugakorwo na mundu wetagwo Rebecca Meano tukauma hau tukathie kirima mwena uria ungi wa kirima tugakorwo na mundu wetagwo Linturi tugakorwo na Kidiki acio ni atandatu riu tugathie tugakorwo na ki tungicoka tuongerere tuge twina ma PS na kiri ona tutingenagana muno tubururi uyu uria uikaire no governor kwiragwo atiriri na niguo muigaga tinie ndoiga mushara wa mundu athiaga kuria na family yake riu no twende kumenya wabici icio irateithia kirima na njira hana atia ni wega kumenya atiriri riu angikorwo ni indo iragaywo ri indo iria irakigaywo githitikeagirwo ministry project icio igekirwo thiini wa ministry no muge kweri bio andu acio nginya mari hau wira wao no gucina nyama na kwirorera tutirauga mundu daga family yake ndikarie tondu ucio ni wira na atangiriho hari ungiraria no twauga we wanjuria kiuria gia shareholding ndakwira that is iyo ni shareholding kiambiriria tu kieria twena thiini wa thirikari tondu ukete ma PS ndukite ma director nduthiete nginya guku kwa board kuria igwekiragwo ndungithieta riu na niwe maundu mamwe na matikwenda ate gukianirirwo muno tondu riri andu maregithie kuhuria nginya ikwa kuria iri nigetha ati riu gugituikage uguo tondu ndwe no tugithikiriirio na kuria angi nao marenda toria ndiraugire muthenya ungi andu mangienda ona turwe nigetha kunguru yona gia kuria na kuroneka ta deputy hatikitwo we na njira na nirona deputy tari muhatike handu uri andu makoretwo makinya ungejuria no ngwire atiriri no andu ndwire ureke wa mbere tuge atiriri thirikari eno egithurwo ni andu ni mari na expectation nene muno na nikio tondu wa mbere gutire mundu waringiriirio woeirwo thiari agithurana na mahetia ni mundu wathuranire na athuranire oi ati tondu ngiririkana na ithuĩ ciugo iria tweranaga rĩrĩa twathuranaga tutioe kuria turathi uria guikaire na toria mwana igwa mweru ati ni tuthia ni gwathire gwikorwo makumbi uria mahanaga na uria gwakiri na tutigucoka na kuu thutha tukurora na mbere tuge atiriri kiria kiriho ni ati turathie ikinya gwa ikinya na nie ne njũĩ ndingĩikia ritho guo ri ni ndirona ti kũru muno na kũngĩhĩtana nie no wega njuge ati ithuĩ tutirekira na twaria matuge tutirekira angikorwo maundu maitu matigũthii uria marendwo na nitukoretwo tukiuga ona ng'ũ tukanirira tukauga ithuĩ tuheo muigana wa kura citu
thegio na gukire kaundu koretwo kiono ngiuga agikorwo ni koretwo ugikianirira gavana na ni kuri hena kiuria ngukuritie andu na nyita wega tondu rimwe kuroneka ata deputy president Rigathi Gachagua tarathia kahate kwa muno thirikari-ini ni rona tari gukoretwo kuri kana ni andu marathoma muno uria matagireire niä ndeka maya mathabu makwa ndäraikia ritho ngona na niguo ndäraugire ira ndärarä kå ndå gwätagwo Cabernet na nä ndäroririo kä å ria kä u ndärauga atä ndiramenya nä kä ndiå kana nä andå marahoya kå gä na ngå gatagatä ka president na deputy president tondå rugano rå u nä rå rarugwo rå gekwo no å ngä ka mathabu maku nä å kwä rorera wone atä president na deputy wake marä wä na nä ndäracokerire na nä ngwenda gå cokera å må thä mundu wothe akeigua na mundu wa nyumba itu aigue ino ti ngwataniro ya thuri eri kana atongoria eri ino ti ngwataniro ya president William Ruto na mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ati makinyitana mari eri magaikara thi magithondeka na makiuga ni manyitana hapana ino ni ngwataniro ya ndurire citu cieri na ni ndurire ya mbiriirio ni president Uhuru Kenyatta mena William Ruto makinyitana magithondeka 2013 makiingira mari thirikari-ini ona angikorwo no gwakinyira andu magikorogoshana mathanu ameri mari ikunia matigaga kuringana koguo no wega kumenya atiriri ngwataniro no wecokaniriirio na no wega president William Ruto akamenyaga mena mundu gwitwo mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ati o marepresentete jamii tio enyewe koguo riu akugati uyu na ng'ania ni marahitania ri mau ni mahoya mangiendwo muno no uria njui ni ati ona ndigwicira kuri deputy uri waigwo wega uria mheshimiwa Rigathi aigitwo na ungienda kunjuria no ngwire a few years ago president William Ruto ndari ekira bendera ngari-ini yake riu umuthi Rigathi wa Gachagua thia na bendera president Ruto aratuiria thia na ndege ciake mheshimiwa Rigathi wa Gachagua riria atawe na ya jeshi ari na ya borithi thia thirikari ni murore na njira uria yagereire na ni ari igweta thiini wa thirikari tondu niwe uri na committees iria nyingi cia bunge cia ma minister ni uramuona micemanio-ini ni urona mawira maria araruta riu ni ndirarigwo atiriri mbara ino ererwo ni andu iri na ku iri ku na kana andu marahoya mbara ithuĩ kĩrĩa tũngĩenda kuga no gĩkĩ andũ arĩa tũtiamathurire mendane twamathurire marute wĩra na angĩkorwo kwendana kwao nĩ gũkũgiria wĩra ũrutwo rĩ tikaga magĩkorogane wĩra ũrutwo na njĩra nguhĩ nĩguo ndingĩenda kuga no njuge niĩ nĩ njũĩ president William Ruto na deputy president wake nĩ maheanĩte itĩo cia kũigana ũngĩthikĩrĩria mheshimiwa Rigathi wa Gachagua akĩaria ũhoro wa president wake aragia ũrĩa kwagĩrĩire na no wega kũria atĩrĩrĩ president William Ruto ararĩ kĩrĩma aregire mĩario aririe Nyanza aregire gũka kwarĩria gũkũ nĩkĩ koguo nĩ wega andũ mathomage ũteti na ũrĩa ũrĩ koguo arĩ no korwo athiĩte nĩgetha akenia andũ fulani no ũma ũrĩa wĩho tũkwenda arĩ ũkatwĩrĩre ndeto icio gũkũ atwĩre atĩrĩrĩ niĩ ndoka kwĩra atĩrĩrĩ nyuĩ andũ a kĩrĩma riu shareholding ndikũmĩenda no ndarĩ tũraĩ nake gũkũ thikũ ithathatũ arathiũrũka agĩtwĩra nĩ mũrona wĩra wanyu nĩ mũrona Rigathi wanyu maũndũ mau nĩmo tũrauga koguo rĩ andũ arĩa matarakenyita ũteti ngwĩcia nĩ tũkwenda tũmatware cukuru cia ũteti makĩ-understand. Thegio gavana hena kaũndũ ũkũgwetete kegiĩ mĩario ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrehe hamwe mwena wa ũregani na mwena wa thirikari mheshimiwa Kimani wa Icũng'wa majority leader niwe ukoretwo agitongoretie mwena ucio na governor Cecily Mbarire na gutironeka ta kuri maundu maingi andu akirima marenda mahorerete oro uguo mĩario nĩ irakorirwo ĩgĩthiĩ na mbere recommendations cio ciambĩrĩirie gũka ĩmwe kwa ĩmwe na haumane ũkugĩte no ndwathire governor nginya kuga kana gũikarĩte atĩa nĩ njĩra nĩ nyingĩ cia kuga maũndũ na twandu arĩa mathiaga kũrũgama hau makaria matũmĩte maũndũ na memorandum nĩ nyingĩ mũno irĩ ikinyĩte kũu na tũrĩ na njĩra citũ iria twatwarire kĩrĩa ingĩenda kũgweta mũno nĩ kuga atĩrĩrĩ mĩario no ĩragĩthiĩ na mbere no bũrũri ũyũ no nginya ũrĩkinya handũ wĩyũria atĩrĩrĩ
ona kono mwana mundu ndakigimaraga tugugitura o rwimbo rumwe rwa mundu umwe tutura tumuthaithaga kaya gatuika ki ati ogwa kinyao mundu agathie githurano akahotwo gugatuika ne meandamano maria mangi ne ndui na ndeto itae na kuria ire tweka mathabu ri katuhambe tuhorere tondu maandamano mathukagia nduka cia mugikuyu magacina ngari cia mugikuyu maundu ma mugikuyu nimo mathukaga ma mundu wa kirima tondu na ithuĩ turi etheri na kwoguo angikorwo miario niwe gutuma gikuyu gitu kihote guthukuma ri nithie na mbere kiria iri turehera ri ndui one ngikirehe no turi no gwithira through process ingi-ini iyo ti bunge acio raigua makiaria no nginya maritwara maundu mau kuria magiriire nigetha turikorwo turi kuria na tukiuge riu tuhoreretie bururi na nitukwenda ona riu ngigweta ngiuga niturakenia muno ni kuona mundu gwitwo Raila Odinga oiga riu nia kunyitira Kalonzo tondu onake ni aramuhuthirite uru muno kuri kwendwo na kuhuthirwo na nitukwenda kwira Kalonzo riu akimenyerere riu akibange wega ndakona ke no karugano arahenio ta turi ana kihenio atirire Gavana uhoro wigie miario irathie na mbere gwathikiririo wega kuroneka na andu baikia ndurumeni marona ta handshake ejire giuka ndeto ya handshake ungemeyukia na njira hana atia tungikinya hau we ni wega kugweta atirire maina tondu uri mugikuyu mundu rumitwo ni nyoka onaga mukwa karuga handshake atureheire thina bururi ungiaga njira tukihana ta tutari ene handshake we gituma mwana witu twendete mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta tuthurane ikirehe rumena tukiaga kwendana riu ni urona uri haria yatukinyirie handshake iyo kwoguo kiria tutangienda na ni wega kugweta ni handshake iriuka kurehe bara bururi-ini uyu tondu handshake yanekwo na mundu ucio ni ari mutugo wa handshake ko ne mundu ungiurauga handshake ringi ta Kalonzo no tuigue tondu Kalonzo atwarire handshake makigeithania na Kibaki na thirikari igithie na mbere ni wa muririkana riria atuikire deputy president atuikire vice president wa mheshimiwa Kibaki no uyu mundu ndari mundu ageithagia makarikia wega kaire arikia no ndu iratuma andu mecirie riu angigeithania ni kuri undu ungi ugucenjia kuria gugwika ni ati tukwambĩrĩrio maundu maria make anyite ciana ciake ni cia kuyuria thirikari oe mũrũ wa nyina na mware wa nyina yuria thirikari ambĩrĩrie kurehe bara gatagate gaitu na andu aria tukoretwo tugithii tugithondeka thirikari ino ni eterere na ningi nu oigire hana wega turanagia atiriri we ugutura uthiaga githurano-ini ukahotwo ugathigitha andu nginyari nduwe ni wega gukiuria tondu riri ithua yangiri tariu ni ona ni ndai na andu twekire twacindanire githurano nao muthuri ta wa nguku mundu gwitwo Munyeri na ari angi othe na nginya Ephraim Maina ndaguthaitha andu acio twahotana twatiganire turutaga wira hamwe Munyeri riu ni aratuirwo ambassador wa nguku ari hanu araruta wira wake uri ungi ni areka uyu kari we waciarirwo ari angi mageka watia ati turituraga undu umwe ta bururi tuinaga rwimbo rwake riu ni eru atiriri nie na niguo ingimwira o uria ndamwirie muthenya ungi ni guka guku kwaragia history kahinda gake ni gakinyu ni turonire ciana ciake ni aratwarire bunge riu ni eherere areke ciana ciake nacio itugiagie kungikinya hau kungithia atia hihi ni urona tungikinya hau ni urona ta President Ruto angitikira gukinya hau ndikwenda kwarĩrĩria mheshimiwa President Ruto tondu nake ni mundu tofauti no toria ndiroigire ira tone nyona ni mukristo muno na ndi muririkanagia nginya tungionana ndimwiraga President Ruto tondu we uri mundu wa Bwana asifiwe sana umenyage Bwana asifiwe ndukae kumeingiria muno nginya uringiria mundu uyu okiagutharie nginya ukaga gukinya ikenero koguo ni wega kuga atiriri President Ruto niwe president wa bururi uyu na ngienda thayu na ngienda bururi uyu kindirite no akimenye na ni mayerwo ni mundu kumwira ati kachira kau athiira ithuĩ twanona ruo na tutikwenda gucokio handu hau agikoni ni uria tutwaranite muthuri ucio ni arekire wega muno ni kumuthondekera gite kia opposition leader ni ahe na kingioneka ni aheo atuike mundu wa oregani
aturage hau akiaragia cioregani no ndakae kurehwo thirikari ni tondu aguthenia andu uria aratuthenirie hindi ria manyitanire na president Uhuru agituma nginya president twendete mwana witu nginya ithuo rurire ta wicirie riu president riu athire rurire nuthu akue aga 80% yothe rimwe no mwe na akiari na andu tuti mundu ucio ndatwekire wega koguo na riu haha ni tukwenda kwira president na andu ake tafadhalini rorai muno no mumenye haha hatiuka wega na hatingiuka na no wega kuga ati ni ndira support ni ngoretwo ngi support muno uhoro wa kwaga kugia na handshake tutiramebatara riu ona tutikumebatara na ihenya okay mundu wothe wahotanire aikathie na mbere gwathana uria wahotirwo athie uregani na ikarire gite ki uregani wega na atetie thirikari biu nigetha maundu maitu magirire niki uratanya we kiagirwo gukorwo gikiumana na miario ino gia kuguna mwena wa Kirima ni kugwethete horo wigie one man one shillings ni maundu mariku maya uratanya ati agikorwo kwina miario koretwo githie na mbere na mendekithia makorwo makinengeranwo no nginya giki na giki gikorwo tukinengerwo ta andu a Kirima ithuĩ ta andũ a Kĩrĩma rĩ haki itũ no nginya yũke na haki ĩyo itũ nĩ kuga atĩrĩrĩ maũndũ mau mothe maracirwo akorwo nĩ IEBC ĩracirĩrwo ithuĩ tũtiagĩrĩire gũtigwo na thutha kwagĩrĩire gũkorwo gũgĩkwo mathabu gũkorwo atĩrĩrĩ kĩeni rĩ kĩrenda constituency cigana gĩgatũrwo gĩgatuĩka igĩrĩ no tũtige kũigua mũndũ ũraria ruge ĩngĩ ya kuga atĩ kũrĩ constituency ĩngĩhingwo gũtirĩ tũthiĩ Ndaragwa tũgayanie Ndaragwa tuthie ici turore Kiambu tuongerere constituencies ona ithui cia kuigana na ne njwe proposal icio ire mbere ya andu acio na ne nginyie kuo na irorwo koguo gutigatuike ati riu gaka ne karugano karathie na mbere hau gako ne karugano ri tukiuge kanua kare matagatiho waga miario mathio na mbere kwaria no bururi no urathie na mbere thank you koguo no confirm kwena mendekithie ta macio we no aragie no kuratuika na bane ne muno magitwithie nginya kuri abunge andu makoretwo no ne njaragia tondekire mutongoria wa Kirima ri andu ni matige kuga ati gutirario na ni turaria na uma uria wiho ni atiriri nukwenda ha ujitikirie tunjere Kirima mbogo itithiaga hamwe ni kwendana na mbogo icokanagirira nigetha igitanire na ndimere ringi ngiugaga iria yo rũru-inĩ ithia ikaringirwo irio uria twagĩrĩire gukorwo ni tukiaria na mugambo umwe turi Kirima kuma Kirinyaga Kĩrĩmbĩrĩirũ guhitukira irima cia Nyandarua ithuothe kaigo na gacukuru tukiaragia mugambo umwe tukiugaga atiriri ruru ni rurire rwitu na tuguthie na njira ino na tondu gutire hindi gicego kire gia korona ndurume igire ikaga kumijaniria ruruari twina ndurume emwe iria ri gicego kwa ihinda riri tuge Rigathi wa Gachagua hau Ngai amukinyetie tondu ti ithuĩ twagĩkire ũguo ni gwĩkwari ngucanio nene muno na gatagati ka andũ acio othe marĩ hau na gũtirĩ nginya ũmũthĩ andũ othe nĩ mamenye harĩa andũ arĩa Kĩrĩma marĩ hau matongoretio nĩ Rigathi wa Gachagua nginya Alice Wahome Ndĩndĩ Nyoro mũndũ gwĩtwo Kĩmani wa Ichung'wa na arĩa angĩ othe marĩ hau nginya Rigathi wa Gachagua othe gũtirĩ ũtangĩatuĩkire deputy president na nĩ kwarĩ ngucanio yathire thikũ 2-3 tũkĩonaga kiria giatumire Ngai amuthure na muige hau ni tutige gutuika andu a ukararia mwathani tuge atiriri ucio niwe Ngai orotire na ongeririkana rwimbo ruinagwo ate mutongoria aumaga na iguru ucio muitiriria maguta riu ithue turi Kirima tutige kugia na njatu na ni ngwenda gucokeria deputy president ngatho to ni araugire ni agwetha muthamaki ucio witu urathire ugwetwo Uhuru Muigai wa Kenyatta na unjitikirie njire mundu ugwetwo Murathe we Murathe tiga kuigua handu haragia thayu ukamberia ndeto itae na maguru we uri umwe wa andu aria matumire ruri rugatukana ani angikwariria ngwire uri muthuri ucirage ta muthuri no ndungĩigua atĩ tondu riu Rigathi ni auga ni aretha Uhuru Muigai wa Kenyatta wetue we niwe mwaria wa Uhuru wa Kenyatta wambirie kuga maundu mau andu acio ni methane ruriri ruthereme no rutigutherema na ngui na nikio ndingĩenda kuga
ithuothe tuli ruriri kane njuri njeke kane kiama kane Kikuyu Council of Elders kane Mount Kenya Foundation kane President Uhuru Kenyatta kane ithuothe ni twagire tucamanie na twaranirie turania atiriri riu turi haha turanyitira President Ruto na njira iriku arikie wira wake tumuteithiriria hotane tumuteithiririe arute thirikari yake thie na mbere nigetha na ithue tukorwo turi aria maikaraga metereire no tungiaga guthii uguo tutikwendwo ringi ruriri tugathie githurano-ini uguo turathire turi njatu turi na ngui tuthuraine tutirenda kuonana tukinyete level ya gutuikaga ati nginya amwe marauga aria ange mohwo kou ni twahititie muno na tutigetikire ringi tuge angikorwo ni ni ndirendwo ndinyihie nigetha ruriri ruthie na mbere twinyihie akorwo ni ni gwethana njethane na uria ungiethane ithuothe tucokanirire twarie na lugha imwe na tweherie ubinafsi witu onie ndi mwarimu Mutahi wa Kahiga njeherie mundu wakwa tondu mundu ndio na mundu ucio no aturwo ni kiugo kingigwetwo twaweheria twaranirie ta ruriri nyumba nini ecirie utuko ibange tondu na kuria mbere nikuo turorete bana maina thagio muno makiria gavana tondu mahira maitho tigota guthie na mbere no ngunegererie ndagika imwe tu na nigetha ukorwo gitutirihira thagio muno ni kwenda kuoya mweke uyu handu-ini hakwa na handu Nyeri na oro hamwe na kirima tuge nitukwenda gucokeria mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ngatho ni uguo aragerithie na mbere guteithiriria president wira na ndakae kuna moko ni arute wira na hinya ni ng'ang'ane uguo arathie ni tuonaga ndahurukaga na ithue turi atongoria ni gwenda kuria atongoria othe kire ngoro gitihotanaga na reke tutige kuigua thoni ati muno ni ndirarora atongoria ingi aria twe nao kirima meciria mao mari 2027 nikio marame toguo mundu gwetwo Maina uragweta ati mararia miaria yao eri mithime nie ngwenda kumero ma ni weturaga andu ni maria ma ni tunyitanirire 2027 ni Ngai ukabanga no wakorwo we ndugu support uri uri giteine nigetha 2027 ni ringi ugetherwo handu ri nie ndauga u turugame no uri uri giteine na niwe deputy president witu mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ni aroneka wira uria araruta ni njamba ya ruriri tumuhe hinya ni tondu muteti agiaga hinya ni kunyitirirwo ni andu twamuhe hinya ni akuhota nake kuhe President William Ruto hinya na muteithiririe nigetha onake arute wira tungirora bururi we handu haritu muno na tio ko bururi uyu ti muhuthu tari wihinda riri kuutongoria tondu economy rithi maundu niguo manene mekire uria ni tutige kwaririra na kweciria tari tondu ni ndiraigua ukiaria anga nurauga anga njatu itingioneka tha ici na tuticiitikira nigetha tuhote guthondeka uchumi wa bururi uyu na tuthie na mbere koguo njuge ruriri rotherema andu mararie thayo Ngai amuonekanire mwimenyerere mbura ya El Nino no mutikariganirwo ni kuhanda nigetha tukona gia kuria Ngai amurathime na mweke wega ni wega muno Maina. Thank you. No wega muno makiria governor ni tondu mahinda macio twakorwo tugikiaraniria nawe na no tuguthii na mbere na gukietha mahinda makiria ni tondu ko kiugaga maitho marakiona na makiri nduiriro na kwaranĩria nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira. Thengio mũrĩro wa Kameme TV tuma na governor mwarimu Mutahi wa Kahiga kuma kũrĩa mwena wa Rware kana kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri na nĩ twacokia ngatho mũno makĩria. Andũ a Nyeri ũigua mũga atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa niĩ ndingiuga nĩ kuga atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa niĩ ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ. Thengio mũno makĩria ũtukũ ndũgĩtumagwo Kenya na ndũkiugagwo ũhoro mũrarie thayũ mwene nyaga kĩmũmenyerere tũcemanie rũciũ rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya rĩkĩra kwa hinya wa mwathani na ũrĩa ingiuga nĩ atĩ nĩ gũkwagĩra na ndũgakue ngoro nĩ tondũ mwathani arĩ muoyo. Tũthigwe gathani wa ng'ang'a thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Ngai njega. Kameme Muthegi wa